Mũrona thĩinĩ wa television cianyu nĩ mbica cia kuma kũrĩa Lee Funeral Home, kũrĩa mwĩrĩ wa Dr. Gakuru watwarwo. O ũrĩa tũrona hau nĩ governor arĩa angĩ nao nĩ mekinyirie, deputy governors marĩ o hau, family nayo ĩrĩ o hau, kũrĩ ona members of parliament nao mathiĩte nĩ ũndũ wa rambirambi ciao na gũkĩnyitanĩra na family na andũ a Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahanĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Chebawena. Pole sana o rĩngĩ kũrĩ family ya ndagĩtarĩ Wahome wa Gakuru hamwe na mũingĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ, na tugaga kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Twĩna mwĩhoko atĩ God of another chance. Na wa ihinda rĩngĩ. Twĩna governor, mũthuri ti Ndiritu Mũrĩithi, governor wa kũrĩa Laikipia, na mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, mũmbunge wa kũrĩa Bati, na ningĩ wakiri Ndegwa Njirũ. Na Mike, ena kĩũria tũngĩũrania, atĩ nĩ ngũririkana tũkĩaria ũhoro wa economic emancipation, na tũgĩkena mũno na njũĩ na mũkĩaria na Wanyambura kũrĩa kwanyu, atĩ county kũrutithania wĩra, na nĩ tũrakenaga mũno atĩ twĩna maiko, atĩ tũrarĩ na athuri erĩ, tũreta na athuri. Tũtirenda kwaria ũhoro wa ũhoti wa mũndũ wa kũruta wĩra, no tũrarĩ na itugĩ Nderitu Mũrĩithi na Wahome wa Gakuru. Rĩu atĩa ũkĩona ũguo ta wakiri? Yes. Ĩ no tũroragia atĩ nyama no tũrĩe tũrĩ andũ a Nyĩrĩ, kũrĩa kwa mheshimiwa kwarĩ na mahũa ma beni kũ maũndũ macio matiaragio kũrĩa mo atĩa, atĩ kwĩrwo ĩno nĩyo economy ĩrĩa ĩra control ũtonga wa bũrũri. Meciria acio mheshimiwa the late governor Wahome wa Gakuru na magavana arĩa mangĩ makuma Central Region kana tutho ya mũthamaki mararĩra mũno meciria mega mũno, na ndĩreciria ti meciria ma county government peke yake, nĩ meciria marahutia nginya national government. Nĩ tũronire national government ĩgĩaka reri kuma kũndũ gũgwĩtwo Mombatha nginya Nairobi, nĩ ĩra take all the measures na initiative ya kũ make sure atĩ reri ici nĩ yakinya kũrĩa ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkinya. No thĩinĩ wa reri ici nĩ njũĩ ĩrateithia Kenya, no gũtirĩ na vandũ ĩravĩtũkĩra thĩinĩ wa Central Region. Koguo Central Region ĩna opportunity njega mũno ya kũ revive economy yayo. Wakiri, ndũkaigue ũru. Ĩĩ. Ndĩrona mũnene harĩa standby. Ke tũmenye nakuo kũrĩa Nyĩrĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Mũnene, no tũkugĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana nawe nĩguo ũthiĩ na mbere na gwĩtwĩra ũrĩa kũhana Nyĩrĩ. Tũhe riboti. Rĩu haha ndũgamĩte county assembly-inĩ ya Nyĩrĩ kana mbunge ya county ya Nyĩrĩ, kũrĩa ambunge a county ĩno mareharĩria gũkorwo magĩteng'era na Nairobi nĩgetha kũnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ a bũrũri, nĩgetha magĩkorwo magĩcakaya na gũtigĩrĩra atĩ mũtigaire gavana ndagĩtarĩ Wahome wa Gakuru nĩaheo gĩtĩo kĩrĩa agwo nĩ gũkorwo akĩheo. Na nĩ ngũkorwo ngĩaria nao magĩtwĩre na njĩra nguhĩ o marĩa atongoria a county ya Nyĩrĩ maranyita ũhoro ũyũ atĩa. Na njuge atĩ gavana ũyũ Wahome wa Gakuru nĩ arahotete kũnyitithania mwena wa mbunge ya county ya Nyĩrĩ na mwena wa thirikari kana executive, na nĩ marahotete gũkorwo makĩruta wĩra wega, na nĩ marakoretwo na mamũhetũkĩirie andũ arĩa endekithĩtie gũkorwo marĩ ministers a magũkorwo makĩruta wĩra thirikari-inĩ yake. Reke tũkorwo tũkĩaria nao magĩtwĩre nao ũrĩa manyita ndũmĩrĩri ĩno na magĩtũme ndũmĩrĩri yao ya harĩ family ya ndagĩtarĩ Wahome wa Gakuru. Mũheshimiwa, ũgũtwĩra wĩtagwo atĩa na wĩ mũheshimiwa waku, na ũtwĩre ndũmĩrĩri ĩno wamĩnyita atĩa wĩ ta mũtongoria wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ. Njĩtagwo mheshimiwa Nderitu kuma wodi ya Mũgũnda. Mbere nĩ kĩeha kĩnene mũno harĩ ithuĩ aikari a kaunti ya Nyĩrĩ, ithuĩ ambunge ya Nyĩrĩ na andũ arĩa angĩ othe. Tũrarĩ na mwĩhoko mũnene mũno harĩ gavana witũ, twamenya ciĩranĩro nyingĩ iria aratwĩrĩire ona njĩra njega aratuonereirie na kĩambĩrĩria kĩega. Ũguo twĩna kĩeha, nĩ tũkĩage ũndũ wa kuga, tondũ twĩtĩkĩtie mwathani. Kĩrĩa tũkwĩra no kũmĩrĩria bamĩrĩ yake na tũmĩrĩrie aikari othe a Nyĩrĩ, tondũ tũĩ Ngai ekĩte kwenda gwake. Na rĩu nĩ mũrakoretwo mwanjĩtie kũrutithania wĩra na gavana. We wĩ ta MCA, ũrona mũrahotaga kũrutithania wĩra atĩa, kana ngwatanĩro yanyu ta MCAs na executive ĩrahuanaga atĩa? Gavana nĩtũkoretwo tũkĩrutithania wĩra nake kahinda kau kanini na njĩra njega mũno. Ararĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria mũndũ wothe, mũndũ wa gwĩtĩkĩra kũigua, na nginya mũndũ ũngĩhota ona nginya gũtara andũ, na ũguo tũrarĩ na mwĩhoko mũnene mũno nake, tondũ nĩtũronete kĩrĩ kĩambĩrĩria na ahotete gũkorwo atũnyitithanĩtie, agatũnyitithania na executive, agatũnyitithania na nginya staff arĩa angĩ a assembly. Ũguo nĩtũronete kaũndũ kau karĩ kega mũno. Reke twarie na mũmbunge ũngĩ agĩtwĩre nake ndũmĩrĩri yake. Ũgũtwĩra wĩtagwo atĩa mheshimiwa, na wĩtwĩre wĩ mũmbunge wa wodi ĩrĩkũ, na ũtwĩre ũhoro ũyũ wa wamũkĩra na njĩra ĩhuana atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Paul Gacohe wa Kanyari, nĩ niĩ MC wa Rware Ward. Ithuĩ ta andũ a Nyĩrĩ nĩ tũmakĩte mũno, tũrokire kũgĩa na kĩmako na tũtiũĩ kĩmako kĩnene tondũ wa kũigua atĩ gavana witũ nĩ agĩa na mũtino, na tũgeciria rĩngĩ nĩ agũkĩhona, no Ngai nĩ akĩmuoya. Tũtirahota, tũtiũĩ na ũrĩa tũngiuga thaa ici, no kũũria andũ a Nyĩrĩ na famĩlĩ ya gavana meyũmĩrĩrie, tondũ nĩ wendi wa Ngai na gũtirĩ ũndũ tũngĩtetia Ngai, na tuge ithuĩ gavana nĩtũramwendete na tũrarĩrĩria kũruta wĩra nake, na gũtirendaga ona handũ ona harĩa hangĩragire ũndũ atĩ tũngĩhota kũgĩa na mbara nake, tondũ tũramũhete gĩtĩo na tũramenya nĩ mũndũ ũngĩrarutĩire andũ a Nyĩrĩ wĩra, no rĩu tũtigũtetia Ngai, nĩ wendi wa Ngai. Na rĩu nĩ ũrona ta ũruti wa wĩra wa Nyĩrĩ ũgũkorwo ũkĩhinyĩrĩrio nĩ ũhoro ũyũ wa gavana, na nĩ mũrahotete gũkorwo mwĩna mĩbango ya maũndũ marĩa mũngĩka ta kaunti ya Nyĩrĩ mwĩ hamwe na gavana? In fact ona nĩ tũrambĩrĩirie kũheana mĩrandi ĩrĩa tũgwĩkĩra mwananchi wa kawaida. Nĩ aratwĩtĩtie mĩrandi ĩyo ta MCA, tondũ nĩ aretĩkĩrĩte kũruta wĩra na MCA, na akauga we arĩrutaga wĩra na MCA ũrĩa mũthure, na nĩ tũrambĩrĩirie kũruta wĩra na project nĩ tũramũhete. Rĩu tũkona maũndũ macio mothe tũrambĩrĩirie nĩ magũcoka na thutha handũ hanene, no wendi wa nĩ wendi wa Ngai, tũtingĩaria na tũtingĩtetia Ngai nĩ ũrĩa ekire, no tũkũhoya na tũhoere famĩlĩ yake meyũmĩrĩrie. Ĩĩ. Reke tukorwo tukimarekereria tondu ni marauga ni marenda guteng'era kunyitanira na atongoria angĩ mwena wa Nairobi, na ũguo nĩguo maũndũ mahuana kaunti-inĩ ĩno. Gĩcakayo kĩingĩ na andũ kũigua atĩ nĩ marorwo mũno mũno nĩ hinya kuona atĩ gavana wa Wahome wa Gakuru nĩ ararĩ na ciĩranĩro nyingĩ harĩ mũingĩ wa kaunti ĩno ya Nyĩrĩ, na gũkorwo nĩ arahotete kũnyitithania ambunge a kaunti nĩ ũndũ ũronwo wĩ ũndũ mũnene mũno, tondũ ũngĩririkana hau kabere nĩ kwarĩ na haro nyingĩ mũno, na haro icio nĩcio ciĩragwo nĩcio ciacũngĩire gũkorwo kaunti ĩno ya Nyĩrĩ ĩtegwĩka wega ũhoro-inĩ wa ũthii wa na mbere, na koguo nĩguo maũndũ maikarĩte. Andũ no maragĩcakaya na nĩtũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia o ũrĩa maũndũ maragĩikara mwena ũyũ wa kaunti ya Nyĩrĩ. Reke ngũcokerie studio. Nĩ ngatho mũno, mũnene mũno mũno mũno, na no njũĩ o tũgĩthiaga ũguo na tabarĩra ĩno no ndĩramenya no tũgũkorwo tũkĩaranĩria, koguo nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria. Wĩra mwega mũraruta kũu, asante sana. He kaũndũ hau ngũkoretwo ndagũtinia tũgĩkaria na mũnene. Ĩĩ, na maũndũ ũcio tũragĩikara tũkĩonaga no maũndũ matũkoniĩ mũno, tondũ mũthuri ũcio egũkaga gũkũ Kĩmũrĩ nĩ kuonania how honored this sitting is. Ngwendaga kuga na nĩgukuĩte ngauga atĩ project ĩno Wahome Gakuru aratongoragia ti project ya county government peke yake, na nĩngũnyitanĩra na athuri acio mauga atĩ rĩu nĩ kahinda ka mbarathio nayo yohoro matamu ĩrũme ngano, yohorwo yohoro matamu ĩrũme ngano. Nĩ tũmĩrĩrĩtie mũno mĩaka 5, na rĩu nĩ ihinda ya mũthamaki rĩake rĩa mũthia, atĩ wona oima tũtiramenya na kũrĩa tũgacoka kũrora ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Na ndiaruga ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tondũ Gĩkũyũ augire ĩnoragia barĩa egwĩte. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, it is now the responsibility of the president anyitanĩre na magavana make ma thĩinĩ wa Central Region, mamenye ũrĩa megũkũria economy ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Na itanarĩkia njuge atĩrĩrĩ, in 2013 twarĩ na mũthamaki tũkĩamba kũrũa mbara yake yarĩ nene mũno ya macira ma kũrĩa ICC, na tũgĩtoria. In 2017 turarĩ na mbara yake nene mũno ya mweri 8, mweri 26, na rĩu no ĩrarũa nginya rĩu thĩinĩ wa Supreme Court, na andũ ake matirĩ mamũtiganĩria, maugire mekumĩra ta thuraku thuraku thuraku, na makiumĩra ta thuraku thuraku thuraku. O ũguo maumĩrire ta thuraku na mũconjo wa thuraku ũrĩa ciarũmanĩrĩrĩte, ũguo naguo nĩguo tũkwenda kuona reward ya andũ ma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ĩkiuma kũrĩ thĩinĩ wa thirikari. Nĩ tũtige kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũkũthiĩ na mbere na gweterera rĩngĩ. Mũthuri augire ngoja ngoja huumiza matumbo, nda citũ nacio nĩ ikwambĩrĩria kuumia. Na to economic perspective mũthamaki agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora peke yake thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, ona nginya political succession no nginya akorwo akĩmĩrora. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Ndĩrauga ũguo tondũ ũhiki wa mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki witũ Na wiki wake na deputy wake gwĩtwo Ruto ni ndĩrona ũgĩciarwo ciana gũtirĩ na ciana irauma thĩinĩ wa kĩbiko kĩu kĩao na ndĩraria ũhoro wa ciana cia political succession. Kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa kĩbiko nĩ ndĩrona ciana igĩciarwo no gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya region ciana iria ciraciarĩtwo nĩ kũragwo iroragirwe igatuĩkaga ina thahu, igatuĩkaga ina mangũ, ina wathe, irathire ikĩgũragwo kamwe iraitwo ciothe. To an extent that rĩu ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩracokia ngatho atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna athuri ta me thĩinĩ wa kĩmũrĩ nĩ inyuĩ mũmenye nĩ ithuĩ tũrorerete na mũthiĩ mwĩre mheshimiwa mũthamaki witũ atĩrĩrĩ ona mũrĩ oku mwĩrĩre hau ũrĩ nĩ tũkwenda kuona mũthamaki nĩ tũkwenda kuona atĩrĩrĩ political succession yaku ĩrathibana atĩa thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Mũgĩkũyũ augire ingĩtua ndongoria itingĩkinyĩra nyeki. Na rĩrĩa mũthuri akũra na rĩu gũkũ nĩ gũkũra arakũra politically tondũ nĩ kũ exit ara exit nĩ etaga ciana ciake agaciĩgaĩra agaciĩra atĩrĩrĩ we ng'ani we nĩwe ndatiga ũbana ũrũgamĩre mũciĩ ũyũ kũngĩgatuĩka nĩ gũgũthiĩ ũthoni we nĩwe ũkathiĩ kwarĩrĩria ũthoni wa mũrũ wa nyũkwa. Tũgũranaga ũũ tũgũranaga ũũ ciana citũ twendagia ũũ twendagia ũũ tũtigũranagĩra na mbarĩ ya ng'ania kana mũhĩrĩga wa mbarĩ wa ng'ania. The president must take charge ya ku make sure atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rwagĩa nĩ agĩa na mũthuri ũrĩa angĩigua atĩ we nĩwe ndagũtigĩra rũrĩrĩ rũrũ. Na inyuĩ mweci na inyuĩ mwecirie atĩrĩrĩ arĩ o kũu agĩciragia akiumaga akĩritayaga rĩ thĩinĩ wa developed democracies nĩ nyonaga atĩ retired president nĩ methagĩrwo kamweke thĩinĩ wa Senate magatuĩka permanent members of the Senate na matithuragwa marinewagwa with each and every fresh election magatuĩka renewed. Onake tondũ arakĩritaya arĩ o njamba njĩthĩ na njamba ĩna mahiũ rĩ mũtigetĩkĩre kũmũinũkia kwao kũndũ gũgwĩtwa Isaweri. Mohamed constitution itũ any retired president kana retired deputy president agatuĩkaga a permanent member of the Senate. Na ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ nĩ kwagĩre na nyamũ ĩgwĩtwo a pact. Mũmenye barĩa tũroreirie ta rũrĩrĩ ithuĩ tũrarongoria mĩaka 10 ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo Ruto, deputy president Ruto. Mũmenye rĩrĩa tũgakinya kwarĩrĩria ũhoro wa ũthoni rĩngĩ no nginya andũ magekara thĩ mauge ũthoni witũ tũgũranaga ũna na ũna na ũna. Tũtikae gũtigwa na rũrĩrĩ taka already tũramenya kũrĩa tũrorete na twĩranĩrĩte ciĩranĩro nyingĩ mũno kana taka twĩna thirĩ ithuĩ tũrarĩba tondũ deputy president na president they are in the institutions of the presidency and they are serving a continuous and simultaneous term of 10 years of the presidency. Wanyita ũhoro ũcio atĩ hatigakinye handũ hatuĩke rĩu ũhoro ũyũ nĩ ta kũriganĩrwo atĩ nĩ muoka ũrĩa Nderitu atindaga akĩũria atĩ ũingĩ wanyu nĩ mũrakiumĩrire kumĩra no ũingĩ wanyu rĩ waciara kĩ nĩ burĩ. Ni ngwenda kuongerera atĩrĩrĩ harĩ mĩario ĩyo. Wa mbere ithuĩ Agĩkũyũ kana gema nĩguo ndĩrenda kũmina ĩtagwo nyũmba itũ rĩ nĩ twagĩrĩire twambe tũige haro kando tondũ ũngĩrora kũndũ kũingĩ politically rĩ no ithuĩ tũrerĩanĩra o harĩa ũrĩthiĩ kana ũrĩ Kĩrĩnyaga kana ũrĩ Laikipia haro iria irĩ kuo rĩ ti cia arĩ ũregani magĩtũhũra nĩ haro citũ mũndũ akĩhũra mũrũ wa nyina na ũrĩa ũngĩ akĩhũra mwarĩ wa nyina na njĩra icio. Na ndiũ kana gavana nĩ ngũgũtĩria nĩguo ngũrĩhe ũcokanĩrie ũngĩrora wathani wa gavana Nderitu wa Gachagua waihũire haro ũndũ ũrĩa ingĩkwĩrĩra o haha ona rĩu ti atĩ gũtirarĩ na haro nĩkĩ gĩkĩ gĩkorwo tondũ nĩ njũĩ macio nĩ maũndũ ũkĩũĩ ti gũtirĩ ũndũ mũgeni ndanĩrĩra haha atĩ mũndũ arĩkia gũikarĩra gĩtĩ akanjanio nake kana arĩ gĩtĩ-inĩ kana ndarĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩho ngũgĩũkaga atĩrĩrĩ Nderitu ta rĩu niĩ ũngĩrora hakwa Nderitu wa Mũrĩithi rĩ kũrĩa ũcio nĩ His Excellency Deputy President nake nĩ akinya harĩa kũndũ gũgwĩtwo Lee Funeral Home akanyitanĩra na atongoria arĩa angĩ na family nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ wa hi na hi wa mũthuri ti ndagĩtarĩ ũrĩa warĩkia gwĩtwo nĩ mwathani. Ũgĩthiĩ na mbere ngũthiaga kuga nĩ kuona ũguo atongoria na ateti tũracokanĩrĩra mũthenya ũyũ wa kĩeha. Ũguo nĩguo twagĩrĩire, ũguo marĩ harĩa rĩ funeral. Ũguo nĩ twagĩrĩire gwĩka atĩa na tũige ũhinga kando. Ngũkwĩraga ũngĩrora ta rĩu ithuĩ arĩa twĩna petition arokorwo nĩ Ndiritu, niĩ kana ona arĩa wewe mũthite. Niĩ ndĩ mũthite, ndithitĩtwo nĩ mũndũ wa NASA. Mũndũ ũrĩa wĩna ũthitĩte rĩ no mũgĩkũyũ mwenzako, ona to ũgũkorwo nĩ mũgĩkũyũ, nĩ agent wa Jubilee agatũmwo agent no agent wa Jubilee agent no ihurio maguta ma gũgũthita kũ kana nĩ gĩcero kĩa mũndũ. Rĩu rĩ agent wa Jubilee Laikipia East nĩwe ũthitangĩte, na kĩũria rĩu kĩu ũroria no ũkĩmũhete ũmũteithĩrĩirie hinya ũcio kĩmbia na maũndũ marĩa mangĩ gũthita. No tũgũkiugaga ngũheanage ĩyo ĩrĩ ngerekano ya kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nyũmba itũ nĩ ithuĩ twĩna haro gatagatĩ-inĩ gaitũ. Wakiri auga ndarona maũndũ ma rĩciria rĩa succession, kana ndarona okorwo nĩ mũthuri ta ũyũ wa Nyaikuru athiĩ kuoya kongo hanini akarigwo, okorwo nĩ ũkĩra Kĩrĩnyaga akarigwo ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ kĩrĩa kĩratũma wone ndũrona rĩ nĩ ũndũ wa kĩhũi kĩrĩkũ, na kwagĩrĩire ithuĩ nyũmba itũ tũhote gũtiga haro. Ngĩgĩcoka ũhoro-inĩ wa njamba ĩno ya hurũka, ngwenda kuga kiugo yauga hau ngwĩciria nĩ wona ĩkĩhĩtithio ĩkauga yo rĩ ĩna mĩaka 50 ndĩraiya na ndĩkwarũka rĩu na to nginyagia ũiye nĩgetha ũtuĩke mũndũ successful. Na nĩ kiugo kĩa bata mũno tũkĩra atongoria aitũ othe harĩa marũma. We rĩ ũrĩ na mweke wa leadership is a privilege to serve others. Servanthood. Yeah? Leadership is a privilege to serve others. Niguo mũthamaki wa gatatũ Mwai wa Kibaki anagweta. Koguo harĩa ũrĩ na ũtongoria rĩ, tũgakorwo atĩ we rĩu nĩ mweke wonire ũnore rũhiũ rwa njora rwa gũgĩkaga atĩa kũnina arĩa angĩ, gũkĩrĩa indo cia mũingĩ, rũmĩrĩra kiugo kĩa na kũnina arĩa angĩ, na to nginyagia ũiye nĩgetha ũtuĩke successful. Namba ya kerĩ, nĩwaigua andũ a Nyĩrĩ makĩgweta mũno mũno ũhoro wa Dr. Wahome gũcokanĩrĩria atongoria arĩa angĩ na ateti gwĩtĩkĩra tũrore njĩra ĩmwe, tondũ ũtongoria Njenga ngwĩre atĩrĩrĩ, onakorwo mũtirĩ ndũgũ na ũyũ rĩ, inyuĩ rĩ mũthurĩtwo nĩ mũingĩ mũmatungatĩre handũ harĩkũ. Koguo rĩ ambai mũige differences cianyu kando, mũrute wĩra ũrĩa ũrĩ ha ũrĩa ũrĩ ho. Na ngwĩciria ũguo nĩguo ndagĩtarĩ mĩeri ĩyo ĩrĩ akoretwo agĩka. Na to ũguo rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩyo tũrakĩrĩ nake Nyanyuki na baba yao na Polycarp deputy wa Nairobi, na twarĩ na apology ya governor wa Nyaikuru, in fact na governor wa Kirinyaga. O ithuothe githĩ mũndũ ndagĩthurĩtwo na kaunti yake, no ndũĩ tũtirĩ in competition. Abana twagĩrĩire tũnyitane twĩke maũndũ marĩa magĩka atĩa, tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgaka kareria atĩ karathiĩ o kaunti yaku hanyurũri aja. Ũguo nĩ ingiuga the legacy rĩciria rĩa Dr. Gakuru nĩ rĩa tugirwo harĩa kĩambĩrĩria rĩa kũrora bũrũri wothe ũrĩa bũrũri ũcio ũgũkĩra, ona maũndũ maya tũrauga ma LAPSSET. Ũngĩthika hĩndĩ ĩyo ona matianjĩrĩirie gwĩtwo LAPSSET, metagwo RURA, nĩguo araririkanagia andũ Nyĩrĩ. Tũgĩciria kũhingũra a second corridor rĩu kuma Lamu ũtorogonyokanĩirie Isiolo na gwitũ Laikipia na kũrĩa rũgongo, ũthiĩ ũguo ũthiĩ o South Sudan na ũcoke wambate umĩte Isiolo ũthiĩ kinya Ethiopia. No ngĩrora bũrũri Corridor ĩno yakirwo nĩ Mũngeretha ya tene nĩho economy ĩkoragwo rĩu Wahome nake arorete hau twake corridor ĩngĩ harĩa uchumi wa Kenya rĩ ũingĩhe maita mau matano gũtirĩ mwana ũgũkorwo arĩ mũthĩni harĩa hothe arũma. Nongera kuongerera hau rĩ, nongera kuongerera harĩ rĩ, nĩ wega na inyuĩ mũtwĩtaga gũkũ media-inĩ mũkorwo mũkĩrora mũno andũ arĩa twĩ nao tũtigoka gũtuĩka sycophant, tũke kwaria maũndũ marĩa mangĩteithia nyũmba itũ, tondũ ngorwa mwena ũrĩa ũngĩ rĩmwe rĩ, tarĩu kũrĩ andũ ndĩrona twetwo nao kũndũ ngarega gũthiĩ, tondũ ngarathi icio rĩ wĩ mũthuri rĩu ndĩ mũthuri tigũka kũhũhania tigũka kũhũhania warora maũndũ marĩa ũrendwo ũcokie rĩ nĩ ta kũincaitithia andũ makorwo makĩrũa tondũ Miguna Miguna rĩ ndĩramũrie rĩngĩ twacemania ibuku rĩaku wandĩkire ũũ na ũkiuga rĩira atĩ just an accident ndangĩtongoria bũrũri ũyũ forever we nĩguo ũguo ibuku-inĩ rĩrĩ and today nĩ wewe rĩu ningĩ ũrenda ũndũ ũngĩ ĩkĩ nĩ tofauti. Nĩngwenda gũcokera njuge atĩrĩrĩ o rũrĩrĩ nĩ maũndũ maruo na nĩkĩo Ngai atũmbire ndũrĩrĩ ciothe na ti mahĩtia tondũ gũtirĩ mũndũ wekire application ya gũciarwo ya kabira ĩno kana ĩno. No nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ mũririkane wega mũno our common goal tũkarũĩra wĩyathi yarĩ goal ĩmwe ya kũingata mũthũngũ nĩ wa gũtũgiria kũrĩithia gũthiĩ kũhũra biacara na gũtunya mĩgũnda itũ athuri agima macuragie ibandĩ ibandĩ nyonaga passbook ya my mother. My mother aumĩte Gatũndũ Icaweri, my mother nake aumĩte Nyĩrĩ. Ndĩna passbook ya my mother ĩrĩtwo not overnight, ndũkarare ndũkarare ũthiĩ Gatũndũ ũcoke ndũkae kũrara. You see hĩndĩ ĩyo nĩtwanyitanĩra tũgacokanĩrĩra hamwe. Nĩngwenda kũmũririkania kaũndũ atĩ twathiĩ twatũrĩka twambĩrĩria nginya kũrũa na thirikari ya Kibaki ya Kenyatta o ithuĩ Gĩkũyũ twambĩrĩria kũrũa gũchallenge kwambĩrĩria maũndũ mangĩ thĩinĩ kacha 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 kĩ ũngĩririkana 1969 twakorwo tũrĩ andũ oru biũ twaguthũkana haha twanyua cai twanyuaga cai twahorera. Ũmũthĩ ũyũ rĩ ndĩrenda kũhanania njuge atĩrĩrĩ mbara ĩno yũkĩte rĩ no tũmĩhananie na thabarĩ ĩyo tũthiĩte thabarĩ ĩyo tũthiĩte ya 60 kuma Uhuru 69 no tũmĩhananie ya kwĩrithio tondũ rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ Mũgĩkũyũ the majority tũcokanĩrĩire twakorwo twĩkĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Can we rethink again no twĩcirie rĩngĩ system ĩno ya gũtũcokanĩrĩria rĩ na Uhuru nĩ gũthiĩ arathiĩ rĩ mĩaka yake ĩtano ĩgĩthiĩ rĩ nĩ ngengere twahũrĩrwo twerwo ngengere ĩno rĩ ta thikĩrĩriai nĩ mũkomete no mũkĩre ngengere-inĩ ĩno nĩ harũ rauga ũkugaga atĩ he ũndũ ũkaga kũ no ĩrehe ũguo ũkaga kũguna rĩu nĩ ũndũ wa mbara ĩno rĩ nĩ tũmĩrore na njĩra ĩngĩ tondũ ibuku rĩa Ngai riugĩte ũndũ wothe ũngĩkĩka wĩkĩkaga na gĩtũmi. Mbara ĩno tũmĩrore rĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma tũkorwo tũkĩrũa? Gavana nĩ mũthuri ta kwanyu nĩ ũhũrĩtwo mũno na ikũ nĩguo aria biũ tondũ wĩ mũthuri reka ngwĩre mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ ũtũraga ũhũragwo na niĩ ndũranjaragia ũhoro wa ma and the truth will let you free. Gavana nĩ ũyũ ũguo nĩguo kũrĩ talk the truth ona handũ haku yarĩ kũrĩa mũndũ wa mũndũ ũrĩa aigĩrĩirwo rĩ the truth nĩratũmire rĩmwe nĩ kũmũset free ndokĩte Nyahururu ũkama Nyahururu mũkawa ũcio wa gwaku ũcio ũkĩte wega mũno hau ĩ angĩkora timu yaku nene mũno yũkĩte no ndangĩria kũmathaitha mũno tondũ rĩu rĩ ũyũ nĩ independent ithuĩ tũka Jubilee makĩhana ta tondũ ithuĩ twĩ Jubilee tarĩ haro which fight are you fighting hati hao tũraharũa tondũ matienda kũigua tondũ menda kũrĩ mũrĩithi gavana wao kiuga there is no fight tondũ ona independent rĩ ũrĩa nyũmba itũ no ithuĩ tũtongoretie gũtetera ũhoro wa mũthamaki witũ koguo ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ twĩcokere kerĩ twambĩrĩrie gwĩciria ũngĩrora Mathayo 19 mwari wa 27 yugaga atĩa yugaga atĩrĩrĩ arutwo a Jesu moririe Jesu atĩrĩrĩ watũ tũtige gũtega thamaki na kũrĩhia andũ igoti na maũndũ mothe rĩ nĩkĩ tũkona tũkona kĩ tũtige nginya mĩciĩ na atumia aitũ Jesu akĩmera atĩrĩ Mundu akarĩhwo maita igana na kĩrĩa nakĩo. Maigũrũ ũguo nĩũkona thamaki wa kĩ? Wa matu-inĩ. Na ongererwo muoyo. Na ongererwo muoyo. Ũcio nĩguo thamaki wa matu-inĩ. Jesu mũrutwo ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, Jesu nĩ hingo waria. Ndĩrenda ngũrie atĩrĩrĩ, we nĩuge Jesu ndarĩtie maũndũ maingĩ mũno nginya gwĩka miujiza. No nĩaria ũhoro makoniĩ. Nĩaria ũhoro makoniĩ. Atĩ twĩ gũkũ thĩ rĩ, nĩgũkuongererwo maita igana. Na tukirĩkĩrĩria ũhoro ũyũ wa thĩ rĩ, kũrĩa igũrũ nĩ gũkorwo na ũthamaki. Gũkorwo na kĩndũ. Gũtirĩ arutwo mathiaga nao makĩmwĩra ũmwe atĩrĩrĩ, rĩu Jesu nĩ igana eka atĩa? Kwĩra amwe macokerete mĩtego. Ũcoke ibuku-inĩ rĩrĩa Ngai tondũ nĩendaga kũriba ibuku mũno rĩ. Sakayo gũtia igoti. Nĩatekire position na agĩ strategize na icio ndĩrera nyũmba itũ manyite. Nĩatekire position position nĩ tũtekete ya gũtetera mũthamaki witũ position twĩ nayo tũtekete no rĩu kĩrĩa tũtarĩ nakĩo tũkwenda kũ need nĩ gũ strategize. Strategy. Sakayo aica mũtĩ igũrũ Endaga kuona Jesu. Jesu endaga kuona no endaga Jesu amuone nĩ strategy arĩ nayo na kwĩ position Tondũ arĩ mũkuhĩ. Ndakũbundithie. Na nĩ nyendaga ũhoro ũcio ũguo. Ona aica mũtĩ igũrũ rĩ, aice kĩhuanga kĩa mũtĩ kĩarĩ very dangerous. Nĩgetha Jesu arora rĩ, one to kũmwona amuona mũtĩ igũrũ, mũndũ no agwe. Nĩekũmacana. Na mũndũ no agwe nĩ ũndũ wa? Mũndũ no agwe nĩ ũndũ wakwa. Nĩwanyita? Wĩkĩre tũkũbatithia Bishop Kimani wa Ngũnji. Gwitũ nĩguo njĩtagwo thikũ tondũ nĩhoithagia, gũtirĩ ũndũ njĩkaga tondũ ndĩrona mũgĩte kũhoithia. Agĩ strategize na akĩoya position. Jesu amuona ngwĩciria hĩndĩ ĩyo tũngĩringithania na siasa cia rĩu tondũ ũcio nĩ ũhoro wa matu-inĩ ngwĩciria ainaga ũcana ũcana. That is my thinking. Korwo nĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, Ngĩmani wa Ngũnji ecurĩtie mũtĩ igũrũ handũ ta hau rĩ, ingĩraina Jubilee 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 kũringana na siasa cia kĩ? Na rĩrĩa Jesu matonyire nyũmba amwĩrire uma na ũmũthĩ ngũrĩa gwaku. Akĩgarũrũka ũmũthĩ ngũkorwo ndĩ mũgeni waku. Mũgeni waku. Arutwo a Jesu nĩmanegenire mũno na andũ a itũũra rĩu. Jesu agĩthiĩ kũrĩa atĩa irio na Mũikia wa igoti. Mũikia wa igoti. Nĩwatũthĩnĩtie mũno. No nake ũrĩa rĩ, nĩahutĩtio ngoro yake. Agĩkinya gwĩ strategize. Oririe Jesu atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, marauga atĩa ũhoro wakwa? Jesu akĩmwĩra, marauga wĩ mũici, wĩ mũtenyanire. Akiuga ngũrĩha mũndũ, nĩ mandĩke list, ngũrĩha mũndũ na kĩndũ kĩrĩa kĩndũ Kĩndũ na kĩngĩ. Kĩndũ na kĩngĩ. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we rĩ, niĩ ndiũkĩte nĩ ũndũ wacio. Njũkĩte nĩ ũndũ waku, we mwĩhia. Na ũmũthĩ rĩ, ũthamaki kĩrĩa gwĩtagwo Ũthamaki. Ũhonokio. Ũhonokio nĩ woka kĩ? Waku. We need to strategize ourselves, position ourselves. Nĩ twĩkĩte position tondũ nĩ tũrũgamĩte na mũnene ithuothe na gĩkũyũ gĩgacokania gĩ gĩothe twĩ hamwe twĩ handũ hamwe. Rĩu what we need is to strategize ourselves. Correct. Tũ strategize tũmenye atĩrĩrĩ, haro ĩno tũhũragĩrwo ndĩrĩ gĩtũmi. Ĩtondũ taguo ngĩrora rĩ, andũ aya a opposition nĩ gavana marahũra Brookside rĩ. Ũngĩrora rĩ, marahũra Safaricom rĩ, makahũra Bidco rĩ. Mangĩrauga atĩrĩrĩ, andũ aya Bidco othe na kĩkamũnjĩ twagweta ciothe, andũ aya mekuga gwitũ nĩ marisa nĩ maume wĩra. No rĩu rĩ, marauma mũndũ ũmwe, na nĩkĩo mũndũ ũrĩa augire gũtirĩ mũndũ ũtarĩ njuĩrĩ ciake cia akili cia gwĩciria. Mũndũ ũyũ abangĩte strategy, no korwo araumire Safaricom, arathiĩ nyamũ ĩrĩa arathire, na nĩwamenya station nyamũ ĩrĩa maratonyire rĩ, it is pure owned by India. Ti ya gũkũ. Ĩno ya Safaricom nĩ itũ ithuothe, we have shares. Rĩu rĩ, we nĩ kũbanga arebanga, age strategize. Na akebanga ũrĩa gũteithĩka. No andũ makamwatha matekũmenya kũrĩa kĩnyate amagoretie. Tondũ ũkorwo makĩhũra Brookside rĩ, kĩrĩa kĩu nĩkoretwo ngĩũria mũno rĩ, na ti na ũru, it is a very good kĩrĩa. Haro yao na Brookside rĩ, ĩrokĩra ha? No teti. Ĩngĩrokĩra rĩrĩ, korwo thamaki nĩ ikamagwo iria ikenderia Brookside rĩ, gũtuĩke rĩu atĩ Brookside ndĩrarĩha iria rĩa thamaki rĩ, cira ũcio no ũcirwo. No rĩu rĩ, mararũa na mũndũ ũrathiĩ kũmateithia, tondũ iria gũthiĩ kũu rĩ, nĩ gũthiĩ kũmateithia. Brookside ĩna order ya iria rĩa poda, tondũ marokĩte gwitũ gũthiũrũrũka, magĩtwĩkĩre ng'ombe nyingĩ. Mare mena order ya poda, iria rĩa poda, out of the country, matangĩhota gũ supply. Koguo rĩ, rĩrĩa mũndũ areka ũguo kona atĩrĩrĩ, Rĩa export. Rĩa export. Rĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, we need to strategize ourselves. Position nĩ tũtĩkĩte nĩ mũthamaki witũ tũmũrũgamĩire no strategy gavana rĩ na tũkorwo twĩ friendly na hoe Ngai atũteithie kĩndũ kĩmwe mũndũ wothe tũkuona akĩhũra ndĩritũ akĩhũra igũra akĩhũra ũrĩa this time ũcio nĩ thũ itũ tondũ rĩu tũkorwo haro ĩrĩa ĩ nja tira ĩkĩ tira ĩ nyũmba mũndũ tũngĩrũa nake e gwitũ rĩ nĩ ũrĩa ũratũrehera andũ arĩkũ ĩyo no ĩrwo no right now nĩ tũkorwo twĩ position-inĩ ya gũcokanĩrĩria andũ aitũ na o ũguo ndĩrauga ona haha nĩ twĩriririo na ũhoro wa gavana witũ. Njĩtĩkĩrie nyongerere kaũndũ kario nĩ mũthuri ũyũ na njigue mũthenya wa Saturday ndatindire kũndũ gwĩtagwo Barich Road na nĩ ndĩratũnganire na anake aingĩ mũno mainjinia ba ngari kũu na ndĩracokire ngĩtũngana na mũthuri ũmwe. Nĩ wega wĩre mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ mainjinia makanika twamabatithĩrie engineers na nĩ follow up addict makĩmũrĩ twamageithia harĩa marĩ na nĩ ndacokire ngĩtũngana na mũthuri ũmwe ũrarũgamĩte Naivasha ndĩraigirwo agĩtwo Goro akĩnjũria atĩrĩrĩ kĩũria kĩu tũkũragia ĩ na tondũ twatũra tũkũrũmĩrĩre tũkagaya kĩ agĩcoka akĩũria atĩrĩrĩ no tiga mũgathe Uhuru wa Kenyatta thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũngĩrũgama akarie mũgambo wa Gĩkũyũ ũgatĩĩkana na ũgathikĩrĩrio kĩratũ gĩake nũ ũngĩ ũngĩgeria nũ ũngĩ ũngĩhota kwarĩria andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kana ahũre mũcari. Nĩngũkĩenda kuga niĩ nĩndamakire mũno tondũ nĩndaigirwo andũ arĩa magwetirwe na mũthuri ũyũ mwecimiwa Ngũnjiri nĩagwetirwo agĩtuĩka arĩ amwe arĩa maraumĩra ta andũ mangĩaria mũgambo ũngĩrũmĩrĩrĩka na ũngĩthikĩrĩrĩkia na nĩ arie kiugo kĩa bata mũno auga atĩrĩrĩ nĩgetha na ithuĩ tũbote gwĩ position no nginya tugire kĩndũ gĩtagwo sycophancy tũtige gũtuĩka atĩ nĩ nyakega tũtuĩke tũrie mũndũ angĩũria kũgĩe na mũrutwo ũmwe thĩinĩ wa gĩkundi kĩa arutwo angĩũria Jesũ atĩrĩrĩ tũkagaya kĩ what is happening in the Kikuyu community gũtirĩ mũndũ ũrenda gũ challenge atĩ no kũhetwo tũrahetwo nĩwe kũheta kũheta nĩwe kũheta atĩ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũ challenge onakorwo nĩ mũthamaki ithuĩ tũrenda kuga hosana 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 haleluya wĩ mũthamaki wĩ mwega wĩ mwega no tũtiramwĩra atĩrĩrĩ ona tondũ wĩ mwega we ithuĩ twĩna ng'aragu twĩna ng'aragu ya meciria na twĩna nginya ng'aragu ya nda tũrenda kũmũria atĩrĩrĩ na mũhuko na mũhuko we must coalesce together as the Kikuyu leaders together tũnyitane the Kikuyu leaders kanini kana kanene wakũbingaga na atakũbingaga ũkũhũraga na atakũhũraga we must coalesce together and have a Kikuyu agenda. Atĩrĩrĩ Michael na nĩ njũĩ gĩkĩ nĩ kĩũria tũkũria na tũgũkĩũrĩria haha tondũ rĩrĩ mũguĩ wa ũtukũ ũcokagĩrio rĩrĩa waikirio rĩu ũngĩrora atongoria harĩa rĩ ona gwitũ Rware rĩ ndũngiuga nĩ mararũaga na gavana aca o ta gwaku kũu ũthitĩtwo nĩ agent atĩ gũtirĩ gavana rĩu ũtanyitĩtwo ũguo ũragĩkĩra ngagana rĩu rĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ maũndũ maya tũrĩonanagia twĩ hamwe o rĩrĩa gwekĩka kĩro Michael rĩrĩa kuoneka atĩ ta rĩu ĩ tondũ ta rĩu kwĩna mũndũ hihi wĩho tu tondũ nĩona ũguo nĩguo gwathiĩ no hihi ngoro-inĩ yake no rũhĩa arahũra nĩ tũgwĩka atĩ ona ithuĩ ũhinga witũ rĩ wa gũkorwo nĩkĩo kĩboko witũ ona tiga ũhinga he kĩndũ kĩmwe tũkũninda and we are talking here mũthamaki tondũ tũiguaga he need to take leadership rĩu leadership na kĩ nĩwe mũtongoria witũ oe mũcarica oe mũcarica and he has power ũrathĩnia ndĩritũ gavana nĩkĩ stop it twenda gũthiĩ na mbere tũtiga ũrata wa democracy wa kĩ gũtirĩ ũndũ wa bata ta gũtuithania cira acoke na mũciĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata gũtuithania cira and you know ona korwo nĩ nditĩte ndĩritũ angĩnjĩra rĩ because nĩtwenda kwenderia ndĩritũ ũguo marathondeka ũhoro wa rĩri na maũndũ marĩa mangĩ rĩ angĩnjĩra I will stop it nĩetĩkĩra kwambĩrĩria kwamũrithia thĩ andũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere tondũ tũtihota kũrũa haro ĩrĩa ĩ nyũmba na tũme haro ĩkĩ ĩrĩa ĩ nja we tiga gũthĩnia ndĩritũ etera 2020 ũgacoka kĩ you see tũkahoreria na rĩu ngorora gwitũ rĩ 11 constituency iria imĩkĩte Nakuru County 11 constituency nĩ ndĩ atongoretie percent na gwĩkĩra president kĩrĩa na gwĩkĩra president kura nĩ ndĩ atongoretie ũngorwo ũrĩa mũtwĩtaga gũkũ rĩ kũrĩa andũ matangĩũka gũkũ gavana itũ agĩũka Ĩ agĩũka Kĩmũrĩ kwarĩrĩria ũhuru na kwaria mũthamaki witũ no mũhaka twambĩrĩrie kũrora ndĩri tũhana atĩa na ũtate. We must start talking na wĩra ũrĩa ũrutĩte. Katũthikĩrĩrie Deputy President. We have woken up to very tragic and sad news of an accident involving the governor of Nyeri and members of his staff. It is unfortunate that in this accident we have lost the governor of Nyeri, Mr. Kaguru. Accidents have become progressively a leading cause of death in our country. And this morning is a very sad and tragic morning to the family of Mr. Gakuru, his wife and children, the people of Nyeri, where he had great plans for, and of course the nation of Kenya. We cannot be able to say much at this point in time. Safe to say our very deep and sincere condolences to the family and to the people of Nyeri. We leave the rest of the management of this situation to our CS for ICT, Mr. Mucheru, of charge, and the Deputy Governor who is here on behalf of the other people from Nyeri. Yes, the Deputy Governor is here, and the Senator, Engineer Maina, will lead the other politicians in managing the events from now going forward. Again, pole sana kwa ndugu yetu Gakuru ambaye tumempoteza asubuhi ya leo kwa ajali ya barabarani. Pole kwa familia yake na kwa watu wa Nyeri mahali alifanya kazi kama governor, na sote tunaomboleza kumpoteza huyu kiongozi ambaye alikuwa ameamkia kazi asubuhi na mapema ya kuendesha mambo ya uongozi wa taifa letu la Kenya. Alikuwa na mpango wa kwenda katika vyombo vyetu vya habari katika ile harakati ya kuwaweka Wakenya pamoja na kueleza mipango yake kwa watu wa Nyeri kama kiongozi wa kule, lakini yametokea yale yametokea asubuhi ya leo. Tunasema pole sana kwa familia yake na kwa Wakenya wote na hasa watu wa Nyeri. Asanteni sana, mambo mengine mtaambiwa tukielekea mbele. Ni Deputy President William Ruto kuria mwena wa Lee kuria mwiri wa mutigaire ndito mundu gwitwo Gakuru atwarwo na ni akiuga aria megwithie na mbere na mibango ĩyo na aria magwikorwo makiheanaga ũhoro gwitwo mibango ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Nĩma o ta ũrĩa Deputy President auga mũthuri ũcio egũka tũkorwo nake tũikarĩte haha tũkorwo tũkĩarĩrĩria mĩbango na maũndũ magĩtwĩraga mena mheshimiwa haha Ũrĩa meciria mao mahana nĩ ũndũ wa kũrehe andũ aya metĩtwo gema hamwe. Na rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere tũronire mheshimiwa mwĩkĩte ũndũ mũnene ũguo wa kũrehe atongoria aya othe agema hamwe, atĩ mũgakorwo mũgĩcenjania meciria, mũgakorwo mũkĩũrania atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo 5 ĩrathire rĩ, hatirĩ handũ tũraiguire kwĩna inter-county trade, intercounty commerce, intercounty commerce. Na kũririkana nĩ ndoririe kĩũria kĩu rĩrĩa mwarĩ harĩa, atĩ ũhoro ũyũ wa intercounty commerce, inyuĩ mwĩna mũthuri ũyũ nĩ mũikarĩte thĩ na mũkawĩciria na mũkaũthuthuria na mũkona mũrehe andũ hamwe. No no njũririe mũthamaki atĩrĩrĩ, we mũthamaki witũ, bilioni 30 ti mbeca bajeti-inĩ ya Kenya. Rĩciria rĩu rĩa Wahome rĩ, kũrio reke rĩkũrio in the memory, in the memory. Nĩ tuona CS witũ Macharia, na nĩ njũĩ nĩ ahete mũthamaki brief ya ũhoro wa mũcemanio ũcio twarĩ naguo Jumaa na Jumamothi. Niĩ ngũcokera o rĩngĩ tũhoe mũthamaki witũ na rĩtwa rĩa Mwathani ona this brother of ours na kũrĩkererio nĩgetha maũndũ macio mũroiga ma commerce, ma ũhũri wa biacara gatagatĩ ga kaunti ici citũ ciothe. Na njuge o rĩngĩ, ũngĩrora rĩu ta Naikuru, ũrore Nyandarua, wongerere Laikipia, ũgĩthiũrũrũka ũguo rĩ, uchumi ũrĩa mũnene wa Kenya ũrĩ handũ harĩkũ? Reke tũhe uchumi ũcio rĩera rĩngĩ rĩa kũũkĩria ũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa. Na ũguo mũroiga ateti tũtige gũtuĩka tũrĩcokanagĩrĩra o rĩrĩa twagĩa thĩna, makĩhanga kamera, tũkĩhanga kamera. Nĩ tũcokanĩrĩre ũguo twacokanĩrĩire Nyanyuki na Wahome, Dr. Gakuru, thĩinĩ wa resolutions iria twathondekire. Dr. Gakuru resolution ĩmwe a propose na tũgĩtĩkĩra ũrĩo nĩ atĩ atongoria a corridor ĩyo tũraria ũhoro wayo, rũgongo rũu ruothe, kuma haha kinya Nyanyukie, kuma haha Nyandarua, Nyaikuru, tũgomane tũgĩtarĩria ũhoro wa reri ĩyo ona tũkĩaria mangĩ. Na ngwĩhoka twĩna baba yao na Polycarp nĩ ithuĩ andũ arĩa marĩ hau na arĩa angĩ twarĩ ho, tũtigĩrĩre ũndũ ũcio nĩ wekĩka in honor of our fallen brother. He kĩũria ngĩenda kũria gavana. Mũria. Tondũ we nĩ kũhete gĩtĩo mũno, tondũ you have dealt with the ũhoro wa economy and planning. I know you are very good on that. Ona korwo watũraga South Africa, na you have done a lot of work. No nĩ ngũria kĩũria kĩmwe gĩa kũria atĩrĩrĩ, very simple question. Nĩkĩ tũtarĩ na advice ya kuga atĩrĩrĩ, okay, we are one country, no akorwo tũkwenda economy ĩkũre rĩ, na ĩkũre wega rĩ, let's invest where we shall grow economy. Atanacokia kĩũria kĩu rĩ, reke tũigue ũrĩa nĩwe ũrarĩ deputy governor, mũthuri ti Kahiga Mutahi. And I'm told that there was a tire burst and his vehicle lost control and rammed into the rail guard, and that's how maybe he and others sustained injuries. It's very, very unfortunate that we have lost him. He's the second governor we are losing in Nyeri in 1 year. It is really very sad, but we'll take it with grace. And I think the most important now is the way forward, because we have two that are injured that are getting, the driver and the security are already getting attention in the Aga Khan hospital. But going back home, we are going to form a committee that is going to involve all the leadership of Nyeri. You can see them around here, and so we are going to work together as a team. Number one, to hold Nyeri in control and to make sure that Nyeri is stable, and also to ensure that we give Dr. Wahome Gakuru a very decent burial. We really appreciate that the leadership of this nation, led by the deputy president, was here to console with us. Catherine is also taking it very strongly, and we want to appreciate that all of you have here, have come to be with us. And we also thank those, especially Bwana Wachira Kin, who was the first at the scene, the chairman Nathi Water, Tana Water, and who was able to do the very best we can. There are so many people who have tried to do the very best they can. And I need to say that we appreciate the doctors of Thika, because there is nothing humanly possible there that they could do that they didn't do. We really appreciate. It's a sad day for Nyeri. It's a sad day for this nation. Let's all be strong and move ahead. How would you describe this working relationship with your friend? Yes, my working relationship with the late governor was very, very, very cordial. Maybe I need to say that I have known him for quite some time. I've known him through his school, when he was going to school, and we've grown up almost in the same area. And so we have had a very, very close working relationship, and there were no decisions he took without roping me in. Many times we would hold meetings together. Every time he had to deal with any issue. I can tell you this, last night, we were discussing this trip that he was making this morning, and I had requested him to kindly travel at night so that he didn't have to travel in the very early in the morning. But unfortunately, he told me he'd make a decision. I'm at loss because he decided to do that. And perhaps is there any event that was so big that you were supposed to address maybe today or any time so? Hello? Well, let's say that we were in the process of setting up government. We've already had our cabinet, and we were in the process of now working on a supplementary budget, which he was preparing to forward to the county assembly. Those are some of the milestones that he had said, but he had done a good job. Well, Deputy Governor, just one more thing. Yes. Effectively, and I know this is a rather uncomfortable time to talk about it, but you're the head of your county now. Yes. Can you be able to give a message to Nyeri people in Nyeri and across the country? Pardon? Can you be able to give a message to Nyeri people in Nyeri and across the country who are watching you right now? Our message to Nyeri is be calm. Let's walk this journey together. We have gone through tragedy before and we've come out stronger. Even this time, we will still come out stronger because Nyeri and Nyeri people are resilient. Members of Parliament. Yeah. What is the status of the other people who are involved in the accident? Yes. One of them has a serious injury and might need amputation of the one of his limbs, but the other one is today. Yes. Thank you. Probably leaders from Nyeri. Yeah, they're here. Okay. Niseme kwamba asubuhi ya leo tumeamka kwa mshangao na kwa sababu tumepata habari kwamba gavana wetu amehusika katika ajali ya barabarani. Tulikuwa tunafikiria tu ni ajali tu ya kawaida, lakini muda mfupi pia tukaambiwa kwamba ametuacha. Kwa hivyo ya kwanza ni kutoa rabirabi zangu mimi binafsi, rabirabi za wale ninaowakilisha kule Kieni, kwa sababu tumepoteza kiongozi ambaye tulikuwa tunajua kwamba ni tegemeo letu sana. Tumejua kwamba hivi majuzi tulikuwa tumempoteza gavana yule mwingine wetu wa kwanza. Sasa kupoteza gavana mwingine basi inakuwa ni pigo kubwa sisi kwetu. Lakini kwa sababu sisi ni wacha Mungu, sisi tunasema kwamba kinachotendeka hapa Mungu na Maulana ayajua yote. Kwa hivyo ni kutoa rabirabi zangu kama mimi binafsi na pia kama viongozi wa Nyeri. Na pia niseme kwamba tumekuwa tukiungana wote. Wakati alikuwa anazinduliwa kama gavana, sisi wote kuanzia seneta, wabunge wote tulikuwa katika hafla hiyo na tukasema kwamba tunataka kufanya kazi pamoja. Lakini kwa sababu ni mpango wa Mungu amemchukua, basi sisi ni kusema kwamba tuwape familia mkono wa buliani na pia tuwashikilie, na tunaomba maombi sana. Lakini tunasema kwamba ni bahati baya tu imefanyika kule kwetu, lakini tunajua Mungu yunasi. But the governor, the late governor was a member of was from my constituency, and on behalf of my family and on behalf of the Nyeri people, we are sending condolences to his family. And we, as we said, as my brother Kanini has said, As leaders from Nyeri, we've been working very closely together, and we know we will be able to work together through this really, really, really unfortunate event. Our message to the people of Nyeri, just hold on strong, be strong to the family. This is a very, very uncomfortable moment for us, but we pulled through. We've done this before, unfortunately, and we are just going to pray and believe that it's going to be better as we move forward. Murang'a Governor. Thank you very much. I would like to take this moment to send my condolences to my neighbors, the people of Nyeri. Governor Gakuru was my personal friend. We started working together. We actually jointly did the Jubilee campaign in Nyeri on his invitation, and we had started actually comparing notes in terms of how best we can take this region together, not just with him, but together with the rest of the governors. And mine at this point is to just send my pole to the family and to the people of Nyeri. I think we can't say much because this is hard and tough, because he had actually even not started off his administration. So, and I think it is that bad. But with God, and I know the people, the resilience of the people of Nyeri, we are going to overcome, and we are going to jointly work together. And we know it's quite tragic because we do know what happened to Nyeri sometimes back. They lost the first governor before completing his term, the second governor actually at the start of his term, and we want to encourage them and tell them that we know that God has good things for them. Nĩ atongoria matiganĩte kũrĩa mwena wa Lee Funeral Home arĩa marakorwo magĩkĩruta rambirambi ciao nĩ ũndũ wa ndeto ĩno ya gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Dr. Wahome Gakuru. Na no o kũrehe tu ũrĩa tugaga na gĩthũngũ up to speed, kana gũkũmenyithia ũrĩa kũhanire kĩndũ thaa 1 na ndagĩka 10 cia rũcinĩ. Ndereba ũgwĩtwo Samuel Kinyanjui wa Nyega nĩwe ũgũtwarithagia ngari ĩyo, no makinya harĩa makumaga Nyĩrĩ marorete na gũkũ, no harĩa Keno Thika nĩ ngari nĩ ĩgĩire yatũrĩka kũgũrũ, yagĩa na banja yatũrĩka kũgũrũ, na nĩho maluzire control ya ngari ĩyo. Tũrerwo ndagĩtarĩ Patrick Wahome Gakuru, PA wake Albert Kagoro, na escort ũmwe ũgwĩtwo Koplo Ahmed Abdi nĩo mauma thĩinĩ wa ngari ĩyo. Escort mũndũ ũgwĩtwo Ahmed Abdi nĩ agĩire na serious injuries na makĩguthũkio harĩa Thika level 5 nĩguo magĩtangĩrwo ũtangĩri wa narua, na thutha ũcio nĩguo magĩcokire marehwo kũkũ Nairobi. Ke tũcoke o hanini nĩguo tũcoke tũkorwo tũgĩtiriha. Organized for a Kamukunji with all the assembly members, all the MCAs on Friday. We were to have a goat which he was sponsoring on Friday to have a discussion around how we are able to deliver to the people of Nyeri County. And really, we feel very sad as a county at this moment as we mourn our beloved governor, Dr. Wahome Gakuru. He also yesterday had a meeting again also together with his wife. They had a meeting with the boys from Alliance High School. And again, it was a very inventive day that he spent yesterday, and you can tell that he has been very, very committed to the cause. And of course, you know, Governor had spent also so much time again also campaigning for His Excellency the President, and so he had only been able to settle in the county now for just about a week or so, and now he was trying to bring things together. As of yesterday, again, he sent to us the supplementary budget in the county assembly, which again we were now planning to look at it at this week. Now we have had to suspend all the assembly activities. We have already written to all the MCAs, and we have told them that we will not have our plenary today and even tomorrow and even the day after tomorrow, so that then we can first of all mourn our governor. And we want to say it is very unfortunate, and I want to encourage our people of Nyeri that God is still with us even in these very tough moments and very hard moments, and we cannot give up. Thank you very much. As we said, condolences really to his family, his wife and his children. We send our condolences to them, and God is with us, and all will be in control. Thank you. Well, another fellow governor is here. That is Governor of Nairobi, Mike Sonko, who is here also to condole with the family. Hello, Governor. Yeah, it is indeed a very sad incident, and on behalf of the great people of Nairobi, my family, and on my own behalf, I hereby convey my sincere condolences to the family of our departed brother, Governor Gakuru. May the Almighty Father rest his soul in eternal peace. Our brother was a courageous man. He was a joyous man. He was a very great colleague of ours. Once again, may the Almighty Father rest his soul in eternal peace. Did you get time to interact with him in the 3 months that he was governor? Yes, I interacted with him for the 3 months he was the governor, and as I've said, he was a joyous man, he was a courageous man. We interacted in so many ways, and it's a very, very sad incident. Well, that is Nairobi Governor Mike. Nairobi Governor Mike Sonko just eulogizing the... Nĩ kũrĩa mwena wa Lee Funeral Home, na haha nyingĩ nĩ ndĩracoka ngamũkĩra ndũmĩrĩri ya rambirambi kuma kwĩ His Excellency retired President Moi Kibaki, akauga atĩ nĩ aracakaya na family, na akauga atĩ nĩ amakĩtio mũno. Wakairia tũthomete ĩno, reke twambe tũthiĩ kwĩ Wambui wa Macharia e harĩa Lee, nake atwĩre ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Wambui. Thengio muno mwena ũcio wa studio na ithuĩ no twambĩte kambĩ gũkũ mocarĩ-inĩ ali kũrĩa mwĩrĩ wa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Wahome Gakuru ũkĩrĩkĩtie kũrehwo, na no wega tũkĩmenyithie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ gũkũ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nginyanĩru, na atongoria kuma ng'ũndũ na ng'ũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩkinyĩtie mocarĩ-inĩ, no hihi gũgĩkĩra ũira atĩ nĩma gavana Gakuru nĩ akĩrĩkĩtie gũthiĩ na aya magĩtwo atongoria amwe arĩa magĩkinyĩtie gũkũ mauma hamwe na mũndũ mũnini wa president ũrĩa mũndũ gwĩtwo William Ruto. Na kwa ihinda rĩrĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na amwe a atongoria arĩa magĩkinyĩtie mocarĩ-inĩ, no magĩtũtarĩrie ũrĩa magĩkorirwo makĩaranĩria na ndeto na magĩkĩamũkĩra ndeto ĩno. Ũrĩ mwega, na hihi no ũtũtarĩrie ũrĩa ũkĩamũkĩrire ndeto ĩno, na hihi ũndũ ũyũ ũkĩwoete atĩa? Njĩtagwo Wangui wa Ngirisi kuma Kirinyaga County, Member of Parliament. Ndumĩrwo message kĩndũ thaa ĩmwe yuma WhatsApp-inĩ, ndacoka ndahũrĩrwo nĩ women rep wa Laikipia anjĩra ũrĩa gũkĩthire, na ndakora nĩ ngũtũmĩrwo message ĩyo na mbere ĩyo nĩ andũ mingĩ, no nĩ kĩeva kĩnene kuona andũ ma Nyĩrĩ nĩ mate mũtongoria wa bata arĩa mabete kĩrĩgĩrĩro gĩa gũkorwo na Nyĩrĩ njerũ, gũkorwo na Nyĩrĩ economically vibrant, mũtongoria nginya bũrũri ũngĩririkana nĩ ũndũ wa gũkorwo e thĩinĩ wa Vision 2030, mũtongoria akoragwo ena kinyi thĩinĩ wa wĩra ũrĩa araruta, na mũthuri mũkinyanĩru, mũthuri mũkiri mwega, mwarĩria andũ wega, na ararĩ mũthuri mwendi andũ, mũthuri friendly, ona mũkĩaria nake ũkigua ona comfortable thĩinĩ wa gatagatĩ ka ũrata wake. Koguo ngĩra andũ ma Nyĩrĩ nĩ pole mũno na family yake na ciana ciake na mũtumia wake, tondũ maũndũ mothe nĩ ma Ngai, na no nginya tũe ũrĩa Ngai ekwenda gwĩkare. Ũcio nĩ mũngĩ wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩaranĩrie na mũmbunge wake nĩ mũndũ gwĩtwo Kanini Kega, ũrĩa tũĩ nĩ atĩ nĩ ũmwe wa arĩa marakĩrĩ hakuhĩ mũno kĩũrata na mũndũ gũgĩtwo Gavana Gakuru, agĩtũtarĩrie ũrĩa agĩkorirwo akĩamũkĩra ndeto ĩno. Wa mbere nĩ kuga twĩna kĩeha kĩnene mũno kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Twĩna kĩeha tondũ rũcinĩ ruo mũthĩ nĩ tũkorirwo nĩ ndũmĩrĩri atĩ gavana witũ nĩ akorirwo na mũtino wa barabara, na tũgwĩciragia no mũtino wa kawaida. Twagĩcoka twakĩrwo atĩ nĩ akĩhurũkirio nĩ mwathani. Na tũrĩ akristiano nĩ tugaga hingo ciothe atĩ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha, maũndũ mothe Ngai nĩ amoĩ. Ngai nĩwe ũbangaga rĩrĩa mũndũ agũka gũkũ thĩ, Ngai nĩwe ũbangaga mũthenya ũrĩa mũndũ akuma. Koguo niĩ on my own behalf na andũ arĩa ndũgamagĩrĩra akĩeni na andũ a Nyĩrĩ nĩ kwamba kũheana ndũmĩrĩri nene mũno mũno ya macakaya kũrĩ family na arata a mũhecimiwa gavana witũ Gakuru, na tũkiuge atĩ Ngai nĩ akũhe hinya family, tondũ andũ arĩa makoragwo maringĩtwo mũno mũno mũno, ona tũkĩringagwo ithuĩ andũ a Nyĩrĩ, andũ arĩa makoragwo mahutĩtio mũno nĩ family, na nĩ tũgũkorwo tũkĩhoera family mũno mũno. Wa kerĩ nĩ kuga atĩ ithuothe nĩ tũrakoretwo tũnyitanĩte for once, Nyĩrĩ ĩgakorwo nĩ ĩrarutithania wĩra hamwe, na tũkauga atĩ ta mũthenya rĩrĩa gavana oyaga mĩhĩtwa, ithuothe tũrĩ atongoria othe a Nyĩrĩ twarĩ kuo, na tukiuga ithuothe turenda gukorwo tukirutithania wira. No ningĩ tondũ nĩ mũbango wa Ngai, gũtirĩ ũndũ tũngiuga no gwĩtĩkĩra tũgwĩtĩkĩra, na tũkorwo tũkĩmahe ndũmĩrĩri ya macakaya. Hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria kuma haha rĩu mĩbango ĩkwambĩrĩria atĩa? Twĩna deputy governor ũrĩa nĩwe ũgũkorwo arĩ chairman wa